njĩtagwo Anĩ Mũthoni, niĩ ndĩ mũtumia wa STANELY MUTUA. Mweri 3 mweri ũyũ mũthuri wakwa nĩ anyitirwo wĩra-inĩ haha hake, ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ anyitwo, tũkĩambata Gatũndũ tũkĩmwetha tũkĩmwaga, tũgĩrwo tũkiuga twandĩkithie statement, tũgĩtũmwo Rũirũ tũkamwethe kuo Thĩka, Kĩambu na Juja, tũtiamuonire. Twacoka kuo tũkĩrwo tũthiĩ kwa DCI Kĩambu hatukumpata, tũtiamuonire. Rĩu ithuĩ nĩ tũrarigwo agĩkwo kũ, twerirwo tũcoke Gatũndũ tũkamũrore kuo na ndarĩ Gatũndũ, tũrarigwo kũ, na tũmwethete wiki 2 na ndarĩ handũ aroneka. Ndarĩ anyitwo kuma rĩrĩa twamenyanire nake, ndirĩ ndaigua ena kĩrĩa anyitĩtwo nĩ mĩaka 6 rĩu. Bwana yangu arudishwe. Mathĩna nĩ maingĩ tondũ nginya stress ziko. Mtoto ananiuliza kwani baba yake alienda wapi? Mimi nimwambia alishikwa juu alishikwa. Huyu STANELY MUTUA ni ndugu yangu. Sasa sisi tumetoka Meru. Tulipigiwa simu kutoka na bibi yake, akatuelezea kwamba MUTUA alichukuliwa na polisi na hapatikani. Sasa mimi nikatoka all the way from Meru, nikakuja kufuatilia hiyo story huku. Nikaenda Gatũndũ police station kwa DCI, wakaniambia hawajapata mtu kama huyo huko. That is after more than 5 days. Wakaniambia sasa niende headquarters DCI huko Kiambu, nione kama ni huko ako. Mimi nikaenda kwa headquarters DCI tukiwa na bibi yake. Tukaenda tukaripoti hiyo statement. Tukaandikiwa barua tukatumwa kwa mtu anaitwa, kwa mkubwa anaitwa CCIO Kiambu Town. Kwenda kwa CCIO Kiambu Town, tukapata CCIO yuko, tukapea deputy yake hiyo barua. Akatuambia the only person mwenye anaweza handle hiyo situation ni mkubwa tu huyo CCIO. Ilikuwa ni Monday this week. Kupeleka hiyo issue kwa WAIPO, akatuambia watakuja the following day. Alafu akatuambia waendelee na uchunguzi wao watatuambia. Njĩtagwo Michael Mwangi. Mweri 3 mweri ũyũ nĩ hokire andũ 6 haha wĩra-inĩ na magĩkua mwanake wĩtagwo STANELY MUTUA. No nĩ marĩ thigari na niĩ manyitithanĩtie na gĩtingĩ kĩ haha ũguo kando. Mamũnyita makĩnjĩra ndĩmũrorere wĩra tũkoragwo nake haha, makĩambata nake na gũkũ ũguo Gatũndũ. Nĩtwabuatire ngari ĩyo ya mũkuire, no yarĩ ngari personal, yani mũthemba wa premium, na twakinya Gatũndũ tũkĩrwo kũu ndakinyĩtio. Mũthenya ũcio tũgĩikaranga kũu ũtukũ ũcio mathaa ma thaa 3 tũgĩetagĩrĩra tuone kana nĩ akũingĩrio kũu ndarehirwo. Mũthenya ũngĩ wa kerĩ tũkĩroka kuo Gatũndũ bado tũkĩmũrora bado tũkĩrwo ndatwarĩtwo kũu. Magĩtwĩra no twandĩkithie missing person, twamera matwandĩke, magĩtwĩra matingĩandĩka mathaa 24 matarĩ makinyu. Rĩu nĩrĩo matũtũmire na gũkũ ũguo raini cia kĩci Juja, Rũirũ, Kĩambu na Thĩka. Kũu guothe nĩtwathire tũkĩmwetha na tũtiamuonire. Rĩu nĩguo tũroria thirikari ĩrakua andũ ĩgatwara kũ. Na tũikarĩte nake ta mĩaka 2 ũguo. Tũrutaga wĩra wa gũthondeka thimũ haha. Na STANU ti mwaganu, akwagana no ndĩmũtetere. Ti mwaganu, nĩ mũndũ roho safi, nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ na mũndũ, magiraji ndarĩ. Ũguo naguo ndĩroria atĩ nĩkĩ gĩathire na mbere arakuo ũguo. Mũndũ ũrĩa ũretho kũmĩra arakuo, ararutwo wĩra.